Woye, mutafariri wa magongona wigatu ugwitwo Brandon Wakaranja, woi ni eyumiritie na akaheana uhoro muritu muno, wina kieha kinene na ruo rwa ngoro, uhoro wina magigi ungituma mundu arire, aite maithori maingi kiondo rita, wigie uria mwaka uyu uramuritohire, handu nginya arwarire akihirwo, o nginya onaga ta egukua, tondu ona ndehotaga, amu nginya akinyite wa kuohagwo pampa, ona kioro kinene ndahotaga gwitwara athiagira ndo na ati ona ni amenyerete kuonwo njaga yake ni o uria woka kumuona amu ndari na mundu wa mutungataga kuona ona arata na thiriti ake ahakuhi ni mamutiganiirie amu kwi maugaga ati ona ti murwaru ni gwitwaretua nao angi monaga ehakuhi guthie Jerusalemu njeru ati murata uria wa mukuire tha ni Karangu wa Muraya uria wa mutwarire thibitari na agitirithania nake o nginya akihona ona gutuika ni athombocagwo ni thu cia Brandon ikamwira atiga kumuteithia ende na kefe Turu Karangu wa Muraya ndamathikiriirie we arutire wira wa Mwathani muthenya uria ndakinyite muico ngaga mwihoko wa gutura ringi I remember very well haha ni ndairite Karangu Muraya ndikuona njitoria ino ni nene muno ndingihota na akinjira ndana ndehe thibitari ngwire kuo na ndangijikaria ndi murata wake endete uguo nigetha gwe this man stood with zeal and zest with me ne joy ni wahetwo matuhuhu maingi anga ndukandeithie anga ndiri murwaru ona aria makuhete ni wega mamenyage ni twamenyire despite that I had a lot while I was in bed diari na odo oge otiga gukira ginyuranagio ni ndatuika kionje tondu ndono ngimira ndo muthenya uria thoni cia mudrume ithiraga akohwo pampa na agetikira kuhuragirwo njaga ni mundu o wothe woka kumuona fata ni ahurwo ginyururio ngiragwo maundu maingi matumire nyina me goro no ti uhoro ngieterera arata akwa amwe aria ndeciragia nio mangikinya mbere no ndiri ndona ona thimu yao hari umwe wa arata wokire akinjira atiri kahi tuoka gukuona utanahora tondu niguo kurerwo ngai muina muri wa ngoro aro nyina murira ino yakwa ngai muriukia wa mahinde momu aro tuma hote guthie na maguru makwa ni mwene ni nyonete wega wa ngai witu mwaka ucio wa githira andu nao ni moka kuonania wendo wao he Brandon na njira nene ya kumumiriria na ciugo njororo ta nyama cia wendi mwega matongoretio ni Karangu mwenyewe uria wakiandika oiga ati maundu maria ndaiguire kimera kiuma matumire hoe ngai muno ngimwira ndakareke Brandon Wakaranja akuetu tondu ningiaconokire muno ndikwenda kwaria maundu maingi no ngukwira umenyage ngai ni akwendete na aria witaga arata aku tio nake uyu amwira ati aria endi uru othe marothurwo ni thi you are blessed Brandon na hakuna pahali unaenda utaishi mpaka washangae ure urathimitwo Karangu wa Muraya ni ngai wi ngoro njega na ya mwanya muno na ndukananoge ni gwika wega ona makuruma kana magucinure umenyage wendo wa ngai niguo wa bata ndukirathimwo muno ruru ni rugano ndaririire ngai muno ona itoi Brandon na muru wa nyina na riria ndironire mwanake uyu na ngari ndirera ngai thank you Mr. Karangu ugutura wi murathime na Brandon ature miaka mingi goma asonoke we mundu tari warwaria mundu ndari undu oima nie ingiririkana mami Brandon ni twamuohaga daipa undu withina makiria toguo nie ingikwira mukuoni njaga ari mundu wa bata kuri we tondu ndungiehotire no riu ngai ni akuhotaniire mucokeria ngatho na gutiri undu wiruo ta gukunyanirwo ni murata kana mundu muyaine no nake ngai atakihana mundu wa thi ugutura miaka na miaka mwana witu ngai akiaria thiini waku akiuga ndarikitie nawe Brandon ugutura muno mwana witu wihoke ngai na umenye ti andu othe makwendagira wega may god heal you ugutura nginya thi igakunjwo arata aria mundu eciragia no mahenyuke ethinaini matio ti uhoro god gave you another chance to live kahi Karangu Muraya tura muno
we gutire oeta ngai witu na riria wona ukinyite muiso hau ni hokya bereria giake kahe ngai ndareketie nawe na nikio akuheire chance ege ya gutura muoyo woi ona idu kumoko kwa musenene ko tukera Brandon Wakaranja eyumiririe amunake mugendiri agiragira maingi angigatuikania kiriti ngiribotera ceceni ya musenene ko kuma hathini wa YouTube kikuria na gitio tuke wa gusubscribe gushiga na gucomment kenda wa video ino na ndukariganirwo ndukutrumirira thini wa TikTok na Facebook musenene ko niye jita musenene kibiga tu.